Aya nĩ anake 99 arĩa mauma na kĩrĩgĩrĩro gĩa kũingĩra mathomo-inĩ ma mbirarũ marĩ makurutu thukuru-inĩ wa mbirarũ wa Moi Barracks, ĩndĩ matanya mao mahotoma thutha wao kũnyitĩkana na marũa ma ngungo ma kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ. Na thutha wa kũnyitĩkana na marũa maya, ũmwe kwa ũmwe manyitwo othe kũrĩa matwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena wa Eldoret, mahĩtia mao arĩ gũkorwo na marũa ma ngungo mũgarũ na watho, na hau makorwo marĩ ageni a kũng'ethanĩra na watho. Uchunguzi zaidi, uchunguzi sasa wa kina, kujua case by case, kila mtoto, imagine watu 99 wachunguza case by case. So itahitaji muda na tutahitaji manpower ya kutosha kutoka DC. Thutha wao gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi, thabarĩ yao ya kũng'ethanĩra na watho yambĩrĩria, na kĩrĩa kiuma gĩkeno gĩatuĩka kĩeha, na kwĩrira othe magĩkĩrwo rori-inĩ ya borithi na gũkinyio igoti-inĩ rĩa Eldoret kũhingũrĩrwo thitango. The military now has to cooperate and work closely with the police to go to the deeper root cause of this kind of problems. Na rĩrĩa makinyirio mbere ya mũcirithania Naomi Wairimu, mwena wa thitango nĩ ũhoire mahingĩrwo ihinda rĩa thikũ 14 ũthuthuria ũrĩke, ĩndĩ ihoya rĩrĩ rĩateanĩrio na marekererio na bodi ya ciringi 100,000 kana mbeca baribari 30,000 o mũndũ. Apart from the advertised centers, no other recruitment took place anywhere else, and no other recruitment will take anywhere else apart from those centers. The recruitment process is over and no further recruitment is taking place. So, nĩ macokire mathwo kũneana ibandĩ ciao, kwandĩkithia kaunti ĩrĩa mũndũ aumĩte na marĩtwa ma aciari ao, metereire cira ũyũ kũgwetwo tarĩki 30 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.